Tharikira ya kanitha wa ACK Witima netigite aikari hamwe na arumiriri kanitha ucio na hahunene amugike ni kiundu materigireire. Andu aiturano kumaka mamakite muno tondu itho tutire tuona ta riu guku gwitu ni mahutine muno ona ongerera hara kanitha uyu uri thiini wa mahuti itathirite ndagika cigana aria ni tuonire tia gas iguru ya redi riu tukiura tuikurukite na kuu kianda tugigaikuruka na kuu kianda riu tuiguaga o mururumo na andu movement ya andu. Riria maundu mahorerire na akihota gucokereria na mucii atungirwo ni mikebe ya ndogo ya maithori gwake nja ate kumenya hathari ria atungitio. Twabatire nie na mwana wakwa ndakire mugongo no ucio ungi wa keri ni ambite kuhustwo ni mutimia wina haha kianda itondu guti mundu orite tuorite mundu na njira ciake. Riu ni ndakiambatire ndagikorire guku mikebe ya tia gas guku gwitu kahwaini yaikagirio kanitha igakagwa na guku cigaikirio na bara ikagwa guku. Riu tugigiuka tukiehererio ni andu ari aitura tondu yakiri mingi muno yakiri guku no ni randu tiakiri no horo tugikiwa reke tukione mucio witu uri oha. Thengia wa ndogo iyo iria yerekeirio kanitha-ini wa ACK kugwa gwake nja ni atungitio hathara nene. Riu guka ni ndaingirire ndiri haha ugu ngigikora kaburi gakoni karaita thakame ngikirigwo atiriri ndikikaburi gekire tugiuka tukihingura nyumba tondu ni muiretu ni ahingite no ndahingite thiini ahingite ukageti kari haha ugu ni kwa hingite ngihingura kuingira ri twakorirwo ni micuba eri ekunukite omundu rikitie kuhia wega na niguo ucio undu ucio tarikitie kuhia wega ri niguo wacururire nguo yari mucurio-ini ikimecina nuthu. Makinya manini kuma kwa Elizabeth turacera kwa Margaret Wahinga umwe wa arumiriria kanitha wa ACK Witima na uria ndeto cia muhuhu cia theremetio nenda-ini ati muru wake ni ahurukite kumana na tharikiro iyo. Kile kuigwa ru thutha utuku riu tutiiguite muthenya no utuku ni ndamunyita uto ni ndamunyitire kanitha-ini ri haria ndareheirwo ri ni uria wambire kunjangimwa ngiuma na mwana wakwa guoko ndarakirwa ni apacire ku ngimera uyu nari guoko ni aratutariria uria mahofaneirio thambirio wega na ciana ciakwa tukiuga twathie kanitha tugigikinya nie ngigituika ni ngoruga curu kiroko na ngithie riko ngiruga nie tuikaikarite ndio riko ri ngigua turu ndirigua turu eno yaumako. Ciana nini nicio cionekete kwagagio ni tharikira iyo aciari makiuga amwe ao matire marahona kumana na ndogo ya kuruta maithori. Gakeragwo ni gapacitio na tiko ni last born niko kae na thina thiini wa maitho kau na thaa ici ungikona kahana redi ona ira riria twae nake ndamuria takarore wona. Riu wagagu wa guthiaga kanitha riria ateti mariku ni wihireirie makiria hari ciana nini. Ciana ni gukorwo na ihinda irito muno tondu matire maretikira ati matikwa kuhurwo na tia gas. Riu marathio makiuragia ciari ai mamu muthi ni kurakwo ni andu acio maikagia tia gas. Ona thaa ici tugithie cukuru turagiana muno kiroko kau last born kanja wako ni kanitha tutiguthie na wako ni waharirie tuthie kanitha ni ndiguthie. Oho aria manatambitie muhuhu ati kuri na mwana wakuire kumana na tharikira iyo ni makumithitio amu aikari aingi itura-ini riri ni magagite kimeciria. Tacirika ithu tutiake ithu ni ithuĩ muno kwa affectwo muno ni gukumaka Agicanja makiria kiyumiririe kanitha-ini uyu wa ACK Witima muthenya wa kiumia riu gutigite aikari hamwe na ashirika na haho magicurania kana ni marithia kanitha riria ateti mari kuo naguo mwena uria ungi kanitha ugicurania kana ni uria mukagira ateti. Handu-ini ha Kameme TV kuma Witima uthaya kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Edwin Mbugwa.